ma a Kenya nĩ makamuhe kamweke ga gwathana ikereka rĩngĩ rĩa mĩaka 5 hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akĩrahĩra gũkorwo akinyanĩirie maingĩ ma maũndũ marĩa erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini ciake akĩaria arĩ mwena wa Chepalungu kaunti-inĩ ya Bomet. Ruto nĩoretie arĩa marĩ na itanya rĩa gũkamweheria kuma wathani-inĩ meharĩrie gũkera a Kenya uria mamekire niguo mathukirwo utongoria wa bũrũri. Wambui wa Njuguna niwe utuharĩirie riboti ĩno. No muthi akiaria kaunti-inĩ ya Bomet hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Koech, Ruto ahinyĩrĩirie atĩ we arĩ na mwĩhoko mũnene na Kenya nĩ makamuhe kanya kangĩ ka mĩaka 5 kuona maingĩ ma maũndũ marĩa erĩire a Kenya nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Muliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Waki wa nyumba cia raithi, utambia wa thitima, marĩhi mega ma kahũa, macani, iria, motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ruto aganĩte thirikari yake gũkorwo ikinyanĩirie ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wabici-inĩ. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mlianiambia nirekebishe kilimo na hiyo kilimo nimerekebisha. Ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gũkinyĩria rĩu a Kenya milioni 21 meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari ya hau kabere nĩ yaremirwo gũkinyanĩria mũno wa Kenya milioni 7 mamũkagĩra motungata kũhĩtũkĩra kandi ya NHIF. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya. Kũringana nake nĩ atĩ ona gũtuĩka mũbango wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũnina mathĩna macio na ica ikuhĩ a Kenya nĩ mekuona ũtiganu. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Thengia noguo Ruto oigĩte arĩ na mũbango na mbeũ njĩthĩ amu thirikari yake nĩ ĩramakuruhania waki-inĩ wa tabarĩra cia nyũmba cia raithi na oho nĩ akinyanĩirie mũtaratara wa kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. Ruto akinyĩrĩirie atacũkirie ikinya rĩa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra thabarĩ ya ũkũria wa bũrũri nĩ ĩmwe na ĩrakuruhania andũ othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Bodi ya gũthikĩrĩria macira makonainie na ngari cia ũkui wa mũingĩ Transport Licensing Appeals Board nĩ yathĩte kambuni ya Super Metro gũtigithia wĩra matereba 269 kuona matikinyanĩirie gũkũ matereba angĩ 42 a kambuni ĩno arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ nao mathĩtwo gwikinyia mwena wa Likoni nĩguo gũcokera gwĩka kĩgeranio rĩngĩ. Maya mokĩte thutha wa kambuni ĩno kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo gũkinyanĩria maũndũ marĩa mathĩtwo thutha wa gũkorwo marũgamĩtio wĩra nĩ rũhonge rwa NTSA. Torĩa Wangui wa Mũirũrĩ aratarĩria. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kambuni ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo gũkinyanĩria maũndũ marĩa mathĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, rĩu kambuni ĩno nĩ tũngĩtwo nĩ igũtha o rĩngĩ. Ũũ nĩ thutha wa bodi ya gũthikĩrĩria na gũtuithania macira megemaine na ngari cia ũkui wa mũingĩ gwatha kambuni ĩno kũrũgamia wĩra matereba 269 arĩa monekanĩte gũkorwo matakinyanĩire ikĩro iria ciendekithĩtio. Gũkũ nao matereba angĩ 42 a kambuni oro ĩno arĩa marũgamĩtio wĩra na mahĩtia ma gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ magĩathwo gũcokera kĩgeranio na maheo marũa werũ.
Ningĩ kambuni ĩno no yathĩtwo gũtwara ngari 31 gũthũrimwo werũ nĩguo ihĩtũkio iria cionekanĩte gũkorwo itakinyanĩirie maũndũ mothe marĩa mabatiĩ nĩguo ikorwo barabara-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Adrian Kamutho agĩtĩtĩrithia bata wa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na kuga no nginyagia Super Metro ĩtigĩrĩre aruti a wĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro gũkorwo sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ. Kamutho nĩongereire kuga atĩ kambuni ĩno nĩ yagĩte kuonania wĩira wa atĩ matereba ao nĩ mathomithĩtio kũigana ciĩgiĩ mawatho ma barabara na nĩ maramarũmĩrĩra na marĩ na ũmenyereri wa hũthĩri angĩ a barabara na oho gũtĩa athii. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 17 mweri ũyũ na kũrora maũndũ marĩa Super Metro mahingĩtie nĩguo maheo mwerekera makĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC yuma na ihinda iritũ gũtarĩria ambunge ũrĩa koretwo ĩgĩkinyanĩria mĩtaratara ya kwambatĩria arutani ngathĩ gũkĩrĩkana gũtikoretwo na waragania thutha wa arutani amwe gũkorwo magĩtigĩrĩrwo rĩrĩa mĩeke ĩno yanĩrĩrwo. Agĩtetera ũruti wĩra wa kamĩtĩ ĩno mũrũgamĩrĩri mũnene wa TSC Nancy Macharia augĩte kwa ihinda iraya gũkoretwo na ũnyihu wa kĩgĩna. Kamĩtĩ ĩno irabatara mũigana wa ciringi birioni 3 kwambatĩria ngathĩ arutani 178,871 arĩa makwamĩte ngathĩ-inĩ itiganĩte kwa ihinda iraya. And yet the other colleagues Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩrĩo kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC yacabithirie ithabu rĩa arutani 25,252 arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ mwaka ũyũ, kũrĩa o kaunti yamũkĩrire namba ĩiganaine ya arutani. Mũtaratara ũyũ ona kũhanũrwo ũguo ũtũngĩtio ũregani mũnene nĩ ngwatanĩro cia arutani oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi angĩ. Ũmũthĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩkĩenjera makĩria ũrĩa TSC ĩkoretwo ĩkĩambatĩria arutani ngathĩ. TSC is back. You have consulted? Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mateta nĩ meyumĩririe atĩ gũtikoretwo na waragania, TSC ĩgĩkũĩrwo gũthutũkania kaunti imwe rĩrĩ kũrĩ na arutani maikĩtie mateta magũkorwo magĩtigĩrĩrwo o mwaka rĩrĩa TSC yanĩrĩra mĩeke ĩno. how you have tried to equalize where you cannot. How do you, for example, you can go to a county where schools are about 100. You might have promoted everybody. Where you can go to another county where have 300, 400 schools. Then you promote very few teachers. You cannot discriminate a teacher in Meru or Kiambu at the expense of a teacher in another particular region because of region. Teachers of Kenya did not choose where to be born. Kũringana na kamĩtĩ ĩno, TSC ndĩkoretwo ĩkĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ambunge makĩenda kũmenya ũrĩa arutani arĩa maikĩhoya kwambatĩrio ngathĩ mathũrimagwo na kũhĩtũkio. The teachers who got promoted last year, in last year's promotion, some were able, or rather got promoted in this year again, as a span of about 6 months or less than a year. Yet the commission, in a clever way, has indicated that teachers were considered were between 3 and 5 years, which is a lie. Quickly can see lack of equity. I quickly can see lack of inclusiveness. I quickly can see discrimination. I quickly can see lack of equality and fairness. TSC yuma na ihinda iritũ gũtarĩria mĩtaratara ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩno Nancy Macharia agĩtarĩria atĩ thirikari ĩrabatara mũigana wa ciringi birioni 3 kwambatĩria ngathĩ arutani matanyihĩire 170. Chair, as you know, our regulations say that a teacher should be considered for promotion if there is no adverse report after 3 years, but then we never have enough money to do that. And stagnation has led to a lot of complaints from our teachers, our teacher unions. It has, of course, led to reduced motivation, job dissatisfaction, and an increased turnover, particularly among the experienced
educators. Gĩikaro gĩkĩ ona kũhanũra ũguo gĩtinathiĩ na mbere kwa ihinda iraya, TSC ĩkĩendwo kũharĩria riboti nginyanĩru ĩgiĩ ithabu rĩa arutani othe arĩa mambatĩrĩtio ngathĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku. Because I can see we are scaling this debate to the Ministry of Education, whereby the minister himself, the CS, will come here to answer some of these questions. But this promotional template, we want to know, how is it? Is it at the whims of the individuals who score? Or it is actually professionally done document? So, handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. That is wrong. Maafitha a borithi mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahithũkĩtie indo cia mũigana wa ciringi 600,000 na gũikia ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na wĩici wa kĩahinya. Imwe cia indo ici nĩ ibandĩ cia andũ, gas, TVs, banga, baithikiri gatagatĩ ka ingĩ. Na rĩu ekwĩrwo acio erĩ mahingĩrĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu metereire gũkinyio igoti-inĩ ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ Mwangi wa Mawĩra niwe wĩna riboti ĩno. Kwa ihinda aikari taũni-inĩ ya Nyahururu na matora marĩa marigicĩirie makoretwo magĩtangwo na gũikara na guoya nĩ ũndũ wa kũhaithio nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo magĩbunja nduka na nyũmba ciao na kũmaiya. Na tondũ thikũ cia mũici nĩ 40 birigiceni ya maabitha a borithi nĩ ciarĩte matunda na gũikia ngono ekwĩrwo erĩ na wangĩ erĩ makĩhota gwĩthara, birigiceni ĩno maabitha a borithi nĩ marahithũkirie indo iria ciĩrĩkanĩte nĩ cia ũici. Akiaria na andĩki a mohoro nja wa ceceni ya borithi ya Nyahururu, mũteithĩrĩria wa kamishina mwena ũyũ Joseph Wanyonyi nĩ atarĩirie indo iria mahotete kũhithũkia kuma nyũmba-inĩ cia ekwĩrwo acio. Televisheni 7, tuko na vitambulisho 5, tuko na gas cylinders, tuko na mobile phones 13, kuna zile panga ambazo zilipatikana pia pale katika zile nyumba, panga 3. Kuna some assorted alcoholic drinks, kuna pikipiki moja na baiskeli 2 ambazo pia ziliweza kunaswa. Kuna zile spanners ambazo tuna suspect kuwa hawa suspects ambao walishikwa huwa wanazitumia katika uhalifu wao. Afitha uyu wa matora ni arutite mukana mũrũrũ kũrĩ atabania ũici ũyũ akiuga matigwĩtĩkĩria gĩkundi kĩa andũ mathie na mbere na kũnyarira mũingĩ rĩrĩa aikari mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na maafitha a ũgitĩri bara-inĩ ĩno. Wakati wanapata visa kama hizi zikitokea ama washukiwa ambao wao wana suspect kuwa ni wahalifu waweze kufanya kazi pamoja na polisi, waweze kufanya kazi pamoja na members wa the ngao team ili tuweze kuwanasa hawa wahalifu ambao wanataka kuleta tatanishi katika tauni yetu. Ekwĩrwo acio erĩ matanyĩte gũkinywo igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ wega nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini na riboti ĩyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti makĩria ona twacokereria.